Nĩ ndagĩtungatĩire ngoma for a long time, no ti atĩ nĩ ndendaga, ti atĩ nĩ ndendaga gwĩka ũrĩa ndekaga. In fact niĩ nĩ ndaregaga gwĩka mission nyingĩ mũno manjĩra njĩke. Na ti hĩndĩ ciothe ũrĩcemanagia na agent ũrarega gwĩka mission ĩrĩa erwo eke. Tondũ nginya kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndatũmirwo, okay, Marine Kingdom rĩ, ĩkoragwo mũnene wayo nĩ wĩtagwo ndaimono ĩtagwo Jezebel, na nĩ kũrĩ ũngĩ wĩtagwo Mami Water na Queen of Coast. Mami Water rĩ, nĩ mami wa Queen of Coast. Arabu acio rĩ, makoragwo me half human, half fish. Nake ũyũ Jezebel akoragwo e half, half human, half snake. Na kũrĩ hĩndĩ maumagĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno physical world magĩũka mission. Na andũ acio ũthaka ũrĩa makoragwo naguo extraordinary beauty, abnormal beauty, mangiumĩra ona angĩkorwo wĩ mũtumia kana wĩ ũ, no gũtani ũguo marore, makoragwo nĩ athaka ũthaka ũngĩ ũtarĩ wa kawaida. Arabu mena figure kata flat, arabu makoragwo rĩu ta ũcio ta Queen of Coast ahana half, arĩ half Indian, half African, nĩ athaka mũno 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 mũno. Na rĩu acio mermaids acio rĩ, kũrĩ matũmagwo airĩtu magatũmwo thĩinĩ ĩno wa physical world. Nĩendete gũthũkia makanitha mũno. Rĩu nĩwona Jezebel nĩandũmire, nĩandũmire kũrĩ mũhunjia ũcio ũmwe. Endaga tu ndĩmũ seduce na ndĩmũgũithie tondũ nĩarũgamĩte na Ngai. Mikate tano, samaki wawili. Rĩu ndĩ kanitha-inĩ bado rĩ, to niĩ tu ndakoragwo ndĩ agents, kũrĩ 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 andũ bado ndonaga ma agents magĩka maũndũ mao. Ta rĩu ũndũ ũngĩ ndonaga magĩka nĩ gũikia spells thĩinĩ wa kĩrĩa itĩ-inĩ cia cia cirika. Rĩu we woka waikarĩra, ũrĩkoraga wĩna wambia kũrwara mĩrimũ ĩngĩ funny funny, ũkahara oro ũguo. Kana ningĩ magagũtũma ndũkende gũ support ministry ĩyo tondũ nĩ matiendete andũ mara support, mara support ministry ya Ngai. Nginya nĩ ndonaga hĩndĩ ĩngĩ agents maretua atĩ hĩndĩ ĩno gwĩtagwo andũ mahonoke, agent nĩ aumĩra hau agetua atĩ nĩ arenda kũhonoka no ũrĩa arenda nĩ rĩrĩ, kũ win trust ya andũ a kanitha ĩyo nĩgetha ahote kũ access mĩtũrĩre yanyu wega, kũmũnina wega. Rĩu rĩ, ũrĩa ũndũ ũrĩa wamakagia ndĩ kanitha-inĩ nĩ rĩrĩ, wakoraga nginya kũrĩ andũ ahunjia nĩ mani propose ĩra. Na ti atĩ ahunjia aya nĩ mehia maraika me mũtũrĩre-inĩ wa mehia, kĩrĩa mekaga nĩ rĩrĩ, kũrorana maroraga maka judge the book by its cover, monaga ũthaka matietĩkagĩra kũongozwo nĩ roho wa Ngai. Rĩu nĩwona makani propose ĩra na matiramenya ndĩ wa kwa ngoma, na ti atĩ nĩ maraikara mũtũrĩre wa mehia. Koguo ũrĩa ingĩhoya nĩ andũ makoragwo me very alert. Okorwo nĩ kũhonoka ũhonoke biũ ti atĩ ũhonoke hanini, tondũ ũhonokete hanini ndũngĩhota kũ differentiate mũndũ agent kanitha-inĩ tondũ matikoragwo mandĩkĩtwo haha niĩ hoyaga ngoma. No ũkorirwo tu na spirit of discernment nĩ ũngĩhota kũma identify. Rĩu ndĩ kanitha-inĩ ũmenye niĩ nĩ ndakĩrĩ mũhonoku, koguo nĩ ndoĩ gũikara ta mũndũ mũhonoku, nĩ ndoĩ kĩrĩkanĩro, rĩu ndakoragwo mĩcemanio yothe ya yuthi ndũngĩanjagire ho, ndakoragwo kuo gũthikĩrĩria maũndũ marĩa marerwo. Na rĩu ndetagĩrĩra kwanza ĩno topic mũhunjia agoka akauga ĩ sex before marriage is sin, atĩ mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya roho mũtheru, ndwagĩrĩirwo kũmĩthahia wagĩrĩirwo ũikare ũguo. Rĩu niĩ ndetagĩrĩra mũhunjia arĩkie kũmera, arabu tondũ nĩwona nĩ ndameretie nyoka, koguo rũrĩmĩ rwakwa rwarĩ full of deception. Ndakora ndana manipulate aga mũno andũ mũno na kanua, kanua rũrĩmĩ tu. Maheni mena mũrĩo. Rĩu ndamoragia atĩrĩrĩ, mũhunjia nĩ auma nĩ atũtiga as a youth. Arabu ũririkane ndarĩ na influence nene, koguo andũ nĩ mathikagĩrĩria mũno na nĩ manũmagĩrĩra mũno. Rĩu ndamoragia atĩrĩrĩ, rĩu mũhunjia ĩ arauga mũikare mũtakomanĩtie. Rĩu ta njĩra ũhikanie na mũndũ, mũthiĩ honeymoon, ũthiĩ ũkore mũndũ ũcio ndarĩ na sexual organs. Ũgwĩka atĩa? Kana ũkore mũndũ ũcio ĩ nĩ mũthuri mwenzako kana mũirĩtu mwenzako. Rĩu nĩwona nĩkĩo wagĩrĩirwo kũrora mbere nĩgetha ũkorwo on the safe side. Ningĩ ndameraga ndũngĩgũra ngari arabu ũthiĩ nayo ũguo ũtageretie road test. Koguo ona mũndũ ndũngĩkorwo nake ũthiĩ nake ũguo na ndũĩ kana ara function atĩa, ndũĩ kana engine yake ĩ sawa. Nĩwona? Na nĩmetĩkagia kĩrĩa ũguo ndameraga makona ĩ nĩma Faith nĩ ũratwĩra ma. Ngamera rĩu ta virgins ũguo ndamoragia atĩrĩrĩ, nũ mũrĩ mwaigua akĩheo kĩheo gũkũ nĩ ũndũ wa gũtuĩka virgin? Kana nĩ mũrĩ mwaigua president akiuga atĩ ũmũthĩ tũrahe virgins ciothe iheo? Wamenya gũtirĩ mũndũ ũkamũhe kĩheo, yani gũtirĩ na reward o yothe. Koguo nĩ wĩra wa tũhũ gũikara wĩ virgin. Arabu ngamera nĩ muona mohiki maingĩ mara kĩrĩa marriages nyingĩ cira fail thaa ici nĩ tondũ wa kĩrĩa, nĩ tondũ wa andũ arĩa mahikire me virgin. Tondũ rĩu mahika nĩrĩo marenda kũ experiment na magĩrĩirwo meke maũndũ macio me maya andũ ethĩ matanaingĩra kĩhiko-inĩ. Ũgakora kana ũgakora mũndũ ũmwe rĩ nĩ experience ĩte, ũngĩ ndarĩ experience. Rĩu mwacemania ũgakora ndũrahota kũmũ satisfy. Rĩu ngamera rĩu maũndũ ta macio nĩmo matũmaga kĩhiko gĩthũke. Koguo wagĩrĩirwo ũingĩre marriage wĩna experience. Arabu rĩu nginya aya maugaga metereire kĩhiko, ndameraga nĩ kũhenania mũrahenania nĩ tondũ mũtirĩ normal. Ũrĩ waiguithia mũndũ ndarĩ normal nginya akona ma ndarĩ normal, ũguo nĩguo ndameraga, nĩ tondũ ndũrĩ normal nĩkĩo ũtarakoma na andũ. Tondũ ndameraga korwo Ngai nĩendaga, korwo Ngai nĩendaga tũtikakorwo na sex before marriage, angĩatũmire feelings icio cia sex citikaumagĩre haha mbere, ciumagĩre o marriage-inĩ. No rĩu tondũ feelings ici ciroka nginya mbere ya marriage rĩ, ĩramaanisha wagĩrĩirwo wĩke wĩke biũ. Arabu ndameraga nginya Bible yugĩte practice, practice makes perfect. Gũtirĩ handũ Bible yugĩte ũguo. Nĩ ngoma na maheni, ũrĩa akoragwo na maheni, deception ciake. Nĩ mũĩ lugha ya ngoma nĩ lies. Arabu rĩu nginya bado o kũu kanitha nĩguo ndameraga kana alternative ĩngĩ no wambĩrĩrie kũ masturbate. Na nĩwamenya rĩu wambĩrĩria kũ masturbate nĩyo ĩrehaga spiritual husbands, nĩ ĩrehaga spiritual husbands, spiritual wives. Maũndũ macio nĩ ma ma tondũ niĩ in fact niĩ ndiakomaga na andũ arũme nĩ ũndũ wa atĩ satisfaction, tondũ niĩ nĩndamenyerete gũkomaga na demons. Na ũndũ wa ma nĩ atĩ demons, wakoma na demons na andũ hena ngũrani nene mũno. Ya demons nĩ njega mũno gũkĩra ya andũ. Arĩa ma experience ĩte maũndũ macio ma spiritual husband and wives mara understand nĩ atĩa ndĩrauga. Ti wega, by the way, ti wega ũkĩrĩa kũrotaga ũkĩ have sex, ti wega ona hanini. Tondũ okay, acio spiritual husbands rĩ na wives rĩ, nĩo nĩ makosaga kĩrĩa okorwo ndũhikĩte kana ũkahikania, okorwo ũgakora nĩ marakũgirĩrĩria, nĩ mararehe delay kĩhiko-inĩ gĩaku. Kana okorwo maroka na wĩ mũhikaniu kana ũkahika, nĩ marehaga thogothogo, mũgatindaga mũkĩhĩtania, kana ũgakora nginya nĩ moraga spouse waku. Spiritual husband to hĩndĩ ciothe matiendaga gũka mena sura yao nĩgetha ndũkamarege. Mokaga na sura ya maybe kũrĩ mũndũ ũra crush ĩra, mokaga na sura ya mũndũ ta ũcio kana ya mũndũ ta nginya mũthuri waku kana mũtumia waku kana mũndũ ũrĩ wakorwo nake. Koguo ti wega ũkĩrota ũkĩ have sex ũtukũ. Nĩ mũno makoragwo me acio spiritual husbands and wives. Arabu accident ti ciothe iria muonaga gũkũ cirahanĩka cirĩ normal accident. Nyingĩ cikosagwo nĩ kuma kwa ngoma. Kĩrĩa makoragwo nakĩo nĩ rĩrĩ, kũiya life span yaku. Rĩu ta tuge ta rĩu ta Faye ũguo, njagĩrĩirwo rĩu thaa ici kana tuge mũndũ nĩ wa mĩaka 40, wakua wĩ wa magũtũma ũkue wĩ wa mĩaka 40 na ũragĩrĩirwo ũikare nginya mĩaka 80, rĩu moyaga mĩaka ĩyo 40 ĩratigarĩte magatuĩka magatuĩka powerful nayo. Nĩkĩo wonaga arogi matikuaga na ihenya tondũ nĩwona kũraga andũ makoya life span ciao, magatũra muoyo magatũra mena hinya. Alafu bado kũrĩ ma agents angĩ kũu matũmagwo, acio njemanĩtie na andũ marauga o macemanirie na ma agents ma mambũkizire mĩrimũ ta HIV ũguo. Kũrĩ agents specifically ĩyo nĩ ya gũ spread mĩrimũ ta HIV ũguo, koguo mwĩmenyerere mũno. Ũndũ ũrĩa mwega ti atĩ wage gũkoma na andũ nĩ tondũ nĩ ũretigĩra gũcemania na andũ a ngoma kana mĩrimũ, kaba wage gwĩka maũndũ macio nĩ gwĩtigĩra Ngai, tondũ wĩtigĩrĩte Ngai nĩ ũrĩikaraga na ũthingu nginya andũ arĩa angĩ matagũkuona, nginya ũtakuonwo nĩ andũ arĩa makũĩ, tondũ nĩ ũramenya wĩ accountable harĩ Ngai ti harĩ mũndũ. Rĩu nĩ ndagĩtungatĩire ngoma for a long time, no ti atĩ nĩ ndendaga, ti atĩ nĩ ndendaga gwĩka ũrĩa ndekaga. In fact niĩ nĩ ndaregaga gwĩka mission nyingĩ mũno manjĩra njĩke, na ti hĩndĩ ciothe ũrĩcemanagia na agent ũrarega gwĩka mission ĩrĩa erwo eke, tondũ nginya kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndatũmirwo. Okay, Marine Kingdom rĩ, ĩkoragwo mũnene wayo nĩ wĩtagwo ndaimono ĩtagwo Jezebel, na nĩ kũrĩ ũngĩ wĩtagwo Mami Water na Queen of Coast. Mami Water rĩ, nĩ mami wa Queen of Coast. Arabu acio rĩ, makoragwo me half human half fish. Nake ũyũ Jezebel akoragwo e half human half snake. Na kũrĩ hĩndĩ maumagĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno physical world magĩũka mission, na andũ acio ũthaka ũrĩa makoragwo naguo, extraordinary beauty, abnormal beauty, mangiumĩra ona angĩkorwo wĩ mũtumia kana wĩ ũ, no gũtani ũguo marore, makoragwo nĩ athaka ũthaka ũngĩ ũtarĩ wa kawaida. Arabu mena figure kata flat, arabu makoragwo rĩu ta ũcio ta Queen of Coast ahana half, arĩ half Indian half African, nĩ athaka mũno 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 mũno. Na rĩu acio ma maids acio rĩ, kũrĩ matũmagwo airĩtu magatũmwo thĩinĩ ĩno wa physical world gũkoma na arũme nĩgetha makĩenda sperms ciao, nĩgetha mathiĩ makekĩre nda nacio, nĩgetha kingdom yao ĩnenehe, nĩgetha makorwo na genes ya kĩrĩa ya mũndũ. Rĩu koguo ti andũ othe wonaga thĩinĩ wa thĩ ĩno, andũ kũrĩ ma agents na to airĩtu tu, nginya anake. Niĩ ndiendete gũtungatĩra ngoma, nĩguo ngugaga atĩ nĩ ndatũmĩtwo kwĩ mũhunjia ũmwe mũnene mũno Kenya nĩ Jezebel. Jezebel rĩ, nĩ ũiguaga Jezebel ũrĩa wa Bible-inĩ, mĩtugo ya ũyũ Jezebel ũcio, the strongest demon ya ngoma rĩ, nĩ ta mĩtugo exactly ta ĩrĩa yarĩ na Jezebel ũcio wa Bible-inĩ. Rĩu nĩendete gũthũkia makanitha mũno. Rĩu nĩwona Jezebel nĩ andũmire kũrĩ mũhunjia ũcio ũmwe, endaga tu ndĩmũ seduce na ndĩmũgũithie tondũ nĩ arũgamĩte na Ngai. Rĩu niĩ ndaregire, ndamwĩrire onawe rĩ, nĩkĩ ndĩnakĩo we ũtarĩ, ona ithe ndũrĩ mũtumia mwenzangu. Rĩu nĩ ndaitirwo, anjitire nginya no magũrũ mekaga ũũ nginya ngĩ faint, ngĩrigwo na nĩ ingĩakuire, no Ngai watharire muoyo wakwa. Niĩ ndiarĩ reliable, ndiarĩ reliable thĩinĩ wa kingdom ĩyo yao, koguo ona matiendaga kũhe thiri ciao mũno tondũ ndarĩ kichwa ngumu. Nĩ marandũ tondũ ti rita rĩa mbere kũruta testimony ĩno, nĩ ndutĩte na Gĩthũngũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarutire testimony ĩyo rĩ, anake aingĩ nĩ marahũrĩire thimũ mũno kũnjĩra, "Faye, na ũrĩa tũtũrĩte tũgũthumbũraga Na wakĩrega gũkoma na ithuĩ nĩkĩ? Rĩu kĩrĩa ndekaga rĩ, niĩ nĩ ndoragĩra arũme aya tondũ nĩ ndĩrenda gũ save mĩoyo yao. Koguo niĩ ndarĩ na part ya rĩrĩ, ũmũndũ, ndarĩ na human part in me, nĩ ndamaiguagĩra tha. Rĩu nĩ wona niĩ koguo niĩ ndiarĩ ndiarĩ reliable thĩinĩ wa kingdom ĩyo. Rĩu nĩ ũndũ wa nĩ ndendaga mũno kuma kũu kwa ngoma no ndia ndiahotaga kũmenya ndiamenyaga ngauma atĩa na ndathiĩ kũhoerwo nona attacks ciakoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Rĩu rĩ harĩ harĩ mũthuri ũmwe wa mũhonoku na ndonire akoragwo na kĩrĩa ena mũrigo ũcio wa gũkua kĩrĩa ya andũ ethĩ, arĩ na mũrigo wa andũ ethĩ gũikara marĩ ahonoku. Rĩu ndonire ũcio nĩ mwega mũno ngĩthiĩ ngĩmwĩra mathĩna marĩa ndageragĩra. Rĩu ũrĩa mũthuri ũcio ekire, handũ andeithie, oire thimũ akĩhũrĩra andũ arĩa othe manjũĩ, akĩmera Kabei ũrĩa athũkire, erage rĩu aciari acio mere ciana ciao matigatuĩke associated naniĩ nĩ ngũmathũkia. Rĩu ũgĩkora nginya andũ rĩu nĩ mambia gũka kũrĩ aciari akwa kũmera Bĩi athũkĩte nĩ tondũ mũtimũhũraga. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ngoma mũndũ possessed ti kũmũhũra kũngĩtũma atuĩke delivered, nĩ mahoya. Niĩ nde expect aga tondũ nĩ ahonoku either magũka manyitane na mami mamomĩrĩrie mamere mũtikamake gaka nĩ kahinda inini Bĩi nĩ akũgarũrũka, no nĩ ndamakire mũno nĩ kuona ũrĩa andũ ahonoku ma behave aga. Rĩu ũndũ ũcio nĩ watũmire rĩu nginya rĩu ngĩmene nginya ũhonokio, mene kanitha mũno, tondũ kanitha rĩmwe reke tuge ma ti ega tondũ wetha gossipers aingĩ arĩa oru mũno me thĩinĩ wa kanitha, handũ andũ mamenyeranĩrĩre, mendane as a body of Christ, nĩ kũrutana nja, gũtengũrana, kwomorana handũ ha gwakana. Rĩu ũcio ti ũhoro mwega ona hanini. Kũu kanitha-inĩ nĩkuo warwara maigua wĩ mũrwaru in case maigua atĩ wĩ mũrwaru mũkingo, nĩo makwambĩrĩria kũheana ndeto icio cihũre kila mahali ũtuĩke stigmatized society-inĩ. Koguo kanitha tafadhali ĩcenjie, mũkorwo na mũhane Jesũ, mũtige gwakũra handũ ha gwaka. Rĩu nĩwona rĩu mũndũ ũcio nĩ athũkanirie kabisa rĩu ona ngĩkiuga rĩu ona ndigũkĩenda mohonokio macio na ũ Christianity. No rĩu rĩ, tortures nĩ ciaingĩhire mũno, cikĩingĩha mũno nginya ndagũthagwo nĩ ndakoragwo na depression, depression ĩtahana depression tondũ ndaikaraga Gĩkomba, ndaikaraga Gĩkomba, kũrĩ hĩndĩ ndanyitagwo nĩ depression mũno nginya ngokĩra ũtukũ thaa 9, thaa 8, nganyita magũrũ ũtukũ thiĩ ũguo ngathiĩ ngĩyaragĩria nĩ stress, ngekora nyumĩrĩire na kũrĩa GPO-inĩ na kũu Nairobi University na kũu ũguo, nĩ stress tondũ rĩu ndoragia Ngai atĩrĩrĩ, rĩu Ngai na niĩ nĩ ndĩrenda kuma rĩ kũu rĩ, nĩkĩ ũtarenda, nĩkĩ ũtarenda nyume? Na rĩu ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ nĩwona hĩndĩ ĩyo ndathiaga ũtukũ ũguo, gũtirĩ ũgwati wangoraga. Kũrĩ andũ manyumagĩra, walikuwa wananitokezea makanyumagaria makanjĩra ũũ mũirĩtu gũkũ ti kwega wagĩrĩirwo gũkaga ũtukũ. Makanyumagaria na makanginyia kũrĩa ngũthiaga na makanjokia. Arabu ũndũ ũrĩa wamakagia nĩ atĩ andũ acio nĩ ngĩhũgũra niĩ ndionaga mũndũ, maka disappear. Rĩu thaa icio ndingĩ understand no thaa ici nĩrĩo njũkaga kũmenya atĩrĩrĩ, acio nĩ araika na njũĩ mangitagĩra ũguo nĩ tondũ wa mahoya ma mami. Amami nĩ mamenyaga ndarĩ kũu no rĩu magũgĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ mangĩekire tiga o kũhoera. Rĩu stress nĩ cianyingĩhire mũno nginya hĩndĩ ĩngĩ ndakorire atĩ o mweri kũrĩ nyoka ĩroka ĩkoya period, ĩkoya period ciakwa ĩkanyua thakame ĩyo arabu ĩgathiĩ. Rĩu maũndũ mangĩ nĩ stigmatizing mũno nĩ magũthitũra mũno. Rĩu nĩ ndarigagwo ngwĩra ũ, arabu nĩ ndaroraga harĩ arata akwa othe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrahĩtũkĩra ta maũndũ ta macio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrahĩtũkĩra na maũndũ ta macio. Koguo nĩ ndarigagwo kaĩ niĩ Ngai amenete atĩa, karĩ kĩ nĩ niĩ ararehera mathĩna, mathĩna mangĩ matarĩ monekana, okay niĩ ndonaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhĩtũkagĩra ta mathĩna ta macio, no nĩ andũ aingĩ mahĩtũkagĩra mathĩna ta macio, nĩkĩo ndeyumĩria, nĩgetha angĩkorwo nĩ ũragerera maũndũ ta macio, ndũgatue nĩwe woika na ndũgakue ngoro, angĩkorwo niĩ nĩ ndaumire nĩ ũkũho, nĩ ũkuma. Rĩu nĩ ũndũ wa stress rĩ, ona ndaugĩte ndigathiĩ kũhoya ũteithio harĩ mũndũ ũngĩ ĩ, ndathire rĩu harĩ aunty yakwa, aunty yakwa wĩtagwo nyina Tabĩ na mũthuri wake metagwo ithe wa Tabĩ, ngĩmera mathĩna macio mothe ngoragwo ngĩgerera, makĩhoera, arabu makĩnjĩra rĩu tondũ nĩ ndahũragwo mũno rĩrĩa ndĩ gwakwa rĩ, makĩnjĩra hĩndĩ ciothe ndagĩa attacks icio rĩ, thiage kũu kwao, ngaikara kũu. Ndarĩ na ga cousin kanini getagwo Tabitha, rĩu ndaikaraga nako, matiakagiragia matiangiragia njikare na ka cousin kau gakwa kanini, despite nĩ mamenyaga kũrĩa ndĩ. Koguo rĩu wendo ũcio wao ĩ, wendo ũcio wao nĩguo watũmire ningĩ nyende ningĩ Ngai, nyende kwenda ningĩ kuma makĩria. Rĩu ona ndambĩrĩirie kũhoyaga ngĩraga Ngai atĩrĩrĩ, Ngai niĩ ndĩrenda gũtuĩka ta ũyũ aunty yakwa tondũ rĩu nĩ ndona example njega ya Christianity, ti ta ũrĩa ũngĩ ũrĩa wanitengũranirie wandutire nja, aya manyonia wendo rĩu ngĩrirĩria gũcenjia biũ na ngĩrirĩria gũtuĩka tao. Rĩu nĩkuo nginya rĩu ndambĩrĩirie gũthiaga, ngĩambĩrĩria gũthiĩ deliverance classes, no rĩu thĩna ndathiĩ ndahoerwo, ũtukũ ũcio Ũrĩa ndahũragwo, mathĩna marĩa ndahĩtũkagĩra ndauma deliverance, rĩu nĩ ndaremagwo kũmĩrĩria nĩ mathĩna macio, ngekora ngekora nĩ njokire. Niĩ kĩrĩa kĩratũmire ona nyumĩre nĩ rĩrĩ, nĩ kuona ndĩronire mũndũ ũngĩ akiuga ũhoro wa sister yake, atĩ araumire in devil worship, no nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ acio mamũtecete rĩ, areyũraga, tondũ nĩ araremirwo kũmĩrĩria tortures icio. Rĩu Mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩgerera maũndũ ta macio rĩ, ndũgetĩkĩre gũthĩnĩka wĩ woika, ũka nĩ tũgũgũteithia, ithuĩ twĩ ready nĩ tũkũmũteithia. Ngoragwo na mũirĩtu ũngĩ ũrĩa ũgereire maũndũ ta maya, ta maya ngereire, na nĩ twĩkanaga deliverance thĩiniĩ wa kanitha. ĩrĩa tũkoragwo. Nĩ ngũheana details hau baadaye. Rĩu rĩu nĩwona rĩu kĩrĩa ici ici tortures cikĩingĩra cikĩingĩha mũno, rĩu ndakoragwo on and off ũhonokio-inĩ. Okay, hĩndĩ ĩno ndathiĩ deliverance nginya nĩ ndahonokaga, no after one week ngagwa tortures ici cia ciaingĩha mũno. Koguo nginya andũ arĩa twacemanagia nao anake rĩ, nĩwakoraga nĩ maratukanĩrwo makarigwo kaĩ Faith ahana atĩa. Tondũ ndahonoka nda kiumia kĩu kĩmwe ndahonoka, ndahunjagĩria andũ makahonoka. No rĩu thĩna kiumia gĩkĩ kĩngĩ ngagũa, aya ndĩrahunjĩirie marahonoka, no o ndĩrathiĩ ngamoya ngamera tũthiĩ tũkanyue, ngamera Ngai nĩ ekũ understand, nĩ ekũ understand, ningĩ makagũa rĩngĩ, nĩ wona? Rĩu koguo ndatũraga ũguo on and off, ũhonokio-inĩ na kwa ngoma. Rĩu rĩ, he kĩrĩa twenty 2019 2019 July ĩ, ngĩgĩa kĩrĩa ngĩgĩa kĩroto kĩngĩ, ngĩrota, rĩu ndarotire ũtukũ ũcio ĩ, anake erĩ magĩũka makĩnjũria atĩrĩrĩ, we Faith nĩũĩ ũyũ ũyũ? Niĩ no kũmerorera ndameroragĩra tondũ ndĩrarigwo maranjũria kana nĩndĩnjũĩ ndĩ ũ. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, Faith nĩũĩ kĩrĩa ũkuĩte thĩinĩ waku? Makĩnjĩra we wĩ mũndũ ũmwe mũnene thĩinĩ wa kingdom ya Ngai. Arabu makĩnjĩra, makĩnyonia andũ aingĩ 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 makĩnjĩra nĩwona aya, aya nĩwe ũmetĩre irio ũcenjie nĩgetha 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 nao macenjie. Rĩu niĩ story icio maheaga ndiaciendaga hanini ona hanini tondũ wa rĩrĩ, ndaingĩrire mathĩna maya mothe ndagereire rĩ, nĩ tondũ wa gũtungatĩra Ngai hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ high school. Tondũ andũ acio ndahoyaga no o manyingĩririe. Koguo niĩ ndiendaga ũhoro wa gũtungatĩra Ngai ona hanini. Koguo niĩ ndamerire niĩ ndiratungatĩra Ngai. In fact niĩ ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda nĩ mũnjĩre mũthuri wakwa nũ. Athuri acio anake acio erĩ no mokũnjĩndorera manjĩndoreire arabu makĩambĩrĩria gũthiĩ na niĩ ngĩambĩrĩria kũmarũmĩrĩra. Ngĩmarũmagĩrĩra ngĩmeraga niĩ nĩ mũkũnjĩra mũthuri wakwa nũ arabu makĩ disappear. Ngĩũkĩra, rĩu rĩrĩa ndokĩrire rĩ, ngĩmera ngĩũkĩra ngiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ muma kĩroto-inĩ gĩakwa ĩ, nĩ njũĩ mũrĩ araika na no mũtue nguaga ũrĩa nguaga atĩ tondũ tondũ atĩ nyuma toro. Niĩ nĩ kũmaanisha ndĩramaanisha mũthiĩ mwĩre Ngai niĩ ndirenda kũmũtungatĩra na ndirenda gũtungatĩra ngoma. Niĩ ndĩrenda kũ mind my own business na ngoma mind his own business. No no na ũcio ũgĩthirĩra hau. Ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũcio wa kuma na gũcoka, kũhonoka na kũgũa. No rĩu he 2019 November, kũrĩ kũrĩ maũndũ mahanĩkire maritũ mũno marĩa matũmire rĩu amue gũcenjia. Gwetha gwetha ũrĩa makwenda kũnjĩka, ngiuga ona manitocha manitoche atĩa, ndigũcoka na thutha. Koguo rĩrĩa ndatuire itua rĩa kuma nĩ 2019 November, ngĩambĩrĩria nginya ona ndaremwo kũhoya rĩ, nga persist, ũmũthĩ ngauga tugo tũtatũ, mũthenya ũcio ũngĩ tũna, ngĩthiĩ ũguo ngĩhotaga kũhoya, ngĩũmĩrĩria, tortures ciarĩ nyingĩ nginya tondũ nĩwona nĩ ndarutaga wĩra thibitarĩ, nĩwona kũrĩ hĩndĩ andũ acio manyumagĩrĩra nginya kũu wĩra-inĩ, mokaga matarĩ na ciongo, kana andũ acio nĩ mathumbũrire mũno, nginya hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ wĩra ngĩtemwo nĩ mũndũ, niĩ ndionire nũ wandemire haha, haha ndĩna kĩrema, ndiũĩ nũ wandemire, ndathiaga wĩra ndathitũkĩire tu thakame, ndathitũkĩire tu kĩrema, ndaiguire ruo ngĩrora ngĩkora ngĩrora thakame mũno, rĩu wega nĩ tondũ ndagĩthiaga wĩra o thibitarĩ ngĩthiĩ na ngĩtumwo. Ndiũĩ nũ wanjĩkire ũguo no nĩ njũĩ nĩo nĩ tondũ wa ũguo ndamĩkire itua rĩa kuma kũu na mendaga tu kũthigitha gũthigitha o ta ũrĩa ngĩmenyerete gũcoka rĩ, ngĩcoke. No rita rĩrĩ ndarĩ determined o ũrĩa magwĩka niĩ ndiracoka kũu. Rĩu January 2020 rĩ, ndokĩrire mũthenya ũmwe ngĩiguaga rĩtwa, kũrĩ rĩtwa rĩathiũrũrũkaga thĩinĩ wa kĩongo gĩakwa, Erika Mukisa. Rĩu rĩ, rĩtwa rĩu nĩ rĩathumbũrire mũthenya ũcio hakuhĩ wothe, rĩkĩrikaga kĩongo-inĩ gĩakwa nginya rĩu ngĩikara ngĩ concentrate ngĩrigagwo rĩtwa rĩrĩ rĩ, nĩ karĩ kĩ, karĩ ũyũ. Rĩu nĩrĩo ndaririkanirie atĩrĩrĩ, nĩ ndona testimony ya ũyũ Erika, arĩ kwa ngoma akiuma. No rĩrĩa niĩ ndonire testimony ĩno ndaugire atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wona ũrĩa ũrĩ unfair, kũrĩ andũ ũrutaga kũu na andũ angĩ ũkarega kũruta, ta niĩ ũguo niĩ nĩ waregire kũnduta. Koguo niĩ ndiatindanĩrĩire na na story ĩyo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩtwa rĩu rĩathumbũrire ũguo rĩu ngĩenda ngĩetha rĩu Erika. Tũgĩcemania nake ngĩmũhe story yakwa na akĩnjĩtĩkia na tũkĩambia kũhoya, tũkĩhoya mũthenya ũcio mũno. Twatigana ũtukũ ũcio ndahũrirwo, ngĩhũrwo biũ, makĩnjĩra matirenda gũkanyona na mũirĩtu ũcio, matirenda gũkanyona na mũirĩtu ũcio ona hanini. Arabu rĩu niĩ tondũ nĩ ndakĩamuĩte kĩrĩa rĩ, gũcenjia rĩ, this time round nĩ ndatuĩte itua rĩ, ndaugire o ũrĩa magwĩka, in fact ũguo rĩu manjĩra ndigathiage kũrĩ Erika, nĩrĩo ngũthiĩ makĩria. Rĩu acio nĩo twambĩrĩirie kũhoyaga nao, mena mũthuri wake Bamboo, kanitha-inĩ kanitha-inĩ ya Father's House Family Church ĩ kũu Ruiru, kuo twambĩrĩirie rĩu makandeithia gwĩka deliverance. Arabu rĩu rĩ, nĩ hakinyire handũ rĩu ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, Erika ĩ, mena mũthuri wake ĩ, mararia ũhoro waku nĩ tondũ nĩ makuonete on a personal level. Nĩ monete hinya waku na ũnene waku on a personal level. Nĩkĩo niĩ nani Ngai rĩ, niĩ ndĩrenda gũkũmenya ona niĩ ona hakwa henyewe, ti atĩ njiguage andũ angĩ makiuga nĩ ũhotaga, niĩ nani Ngai ndĩrenda kuona hinya waku na nĩ ndĩrenda ũni deliver tondũ ũyũ ũndũ ũyũ nĩ ũndirĩte mũno wa deliverance yakwa nĩ ĩikarĩte mũno. Rĩu nĩguo ũtukũ ũmwe ĩ, Njagĩte toro tondũ nĩndakinyĩte handũ na rĩu ndiagĩkomaga, ndathiaga gũkoma makanjita, ngathiĩ gũkoma makahũra. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũtukũ ũcio ndathiaga gũkoma, o hĩndĩ ndahinga maitho ngona mũtumia, mũirĩtu ũrenda kũ, ũranjikĩria macuba, macuba maunĩkangu, yani arenda tu o kũnjũraga. Rĩu nĩwona rĩu ũtukũ ũcio wothe ndiakomaga nĩ ũrĩa athumbũrĩte. Rĩu njikarĩte o ũguo ũrĩrĩ-inĩ rĩ, ndonire kĩũtheri, kĩũtheri kĩaingĩrire thĩiniĩ wa nyũmba, kĩũtheri kĩnene mũno. Arabu thĩiniĩ wa ũtheri ũcio ngĩigua gathauti kangĩ gathaka, kahoreru, kega, ga thayũ. Ngĩigua thauti ĩyo yauga atĩrĩrĩ, arekete hĩtũkĩre maũndũ marĩa hĩtũkĩire, nĩgetha, tondũ nĩ endaga kũndũmĩra. Arabu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ high school, ndingĩahotire, ndaremagwo kũ understand maũndũ marĩa arutwo acio manjĩraga, no rĩu thaa ici rĩ, ndĩ in a better position ya kũma understand, na nginya thaa ici, hĩndĩ ĩyo ndingĩahotire gwĩka mũndũ deliverance complete, an effective deliverance, no rĩu nĩ ũndũ wa nĩ ngoretwo kũu rĩ, thaa ici no hote. Arabu rĩu nĩrĩo nginya rĩu nĩ anjĩrire maũndũ maingĩ mũno, no rĩu tondũ niĩ ndiamenyaga mũndũ akorwo na encounter ta ĩyo rĩ, nĩ andĩkaga. Tondũ ndiakomete ihinda inene mũno rĩ, niĩ no gũkoma ndakomire tondũ ndaiguire gathayũ kangĩ kega mũno. No nĩ ndirikanaga verse ĩmwe ndonirio, yarĩ ndiũĩ kana nĩ Ezekiel 13, 18, 20, harĩa 18, 20 harĩa yugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa matũmaga soul cia andũ ciũmbũke ta nyoni. Kũrĩ verse ta ĩyo ĩ Bible-inĩ, no maũndũ marĩa twarĩrĩirie ũtukũ ũcio rĩ, niĩ ndiririkanaga. Encounter ĩyo yathira ĩ, bado no ndathire na mbere na gwĩka atĩ, na kũ-attack-wo nĩ andũ acio. Rĩu hagĩkinya handũ ngĩũria Ngai rĩu niĩ Ngai rĩ, nĩ atĩa njagĩrĩirwo gwĩka itekĩte? Arabu ngĩmwĩra ugĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku, ũndũ ũrĩa wothe wambĩrĩirie nĩ ũrĩkagĩrĩria. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai niĩ nĩ ndĩrenda gũtuĩka free, free, free kabisa, ndĩrenda ũni deliver once and for all. Rĩu ũtukũ ũcio after kũhoya rĩ, nĩrĩo bado ũtheri ũcio wokire rĩngĩ. Rĩu ũtheri ũrĩa hĩndĩ ĩyo wokire rĩ, ndonire mbete yagwa kuma kĩara gĩkĩ. Niĩ ndiũĩ mbete ĩyo ndekĩrirwo rĩ, kana nũ, no kũrĩ mbete ĩyo yagũire thĩinĩ wa kuma kĩara-inĩ gĩkĩ. Invisible, yani yekĩrĩtwo spiritually, ti physically, koguo mũndũ ndangĩamĩonire na maitho ma physical. Alafu bado rĩu kĩrĩa kĩngĩ ndonire rĩ, nĩ anyonirie ndarĩ na tattoo haha ũũ, tattoo yarĩ nyoka na tũ stars, tũ star. Akĩhutia tattoo ĩyo ĩkiuma. Alafu ningĩ rĩ, haha bado kũrĩ side ya left, akĩruta kĩnyamũ kĩngĩ kĩhana kĩ dinosaur, ta gĩ crocodile, haha ũũ, agĩgĩcomora akĩgũtha kĩongo, agĩikia maĩ-inĩ, agĩikirie maĩ-inĩ, arutire kĩnene na kanini. Alafu akĩnjĩra ĩyo ĩtagwo Leviathan, Leviathan. Ũhoro wa kĩnyamũ kĩu nĩ kĩandĩkĩtwo in Job 41, story ĩyo ya nyamũ ĩyo. Rĩu kĩnyamũ kĩu nĩ gĩathumbũraga mũno tondũ ndaiguaga, rĩu ĩno nĩ physical, ndaiguaga kĩndũ kĩrathiĩ ngingo, arabu ndaigua kĩndũ kĩambia gũthiĩ gũtamba ta gũtamba rĩ, ndaiguaga gĩtoro kĩngĩ gĩtarĩ gĩa kawaida. Ngakoma, arabu rĩu kĩnyamũ kĩu rĩ, gĩke coil harĩ niĩ ũũ, gĩkahihinya, gĩkani squeeze. Arabu bado kũrĩ, ndiũĩ kana nĩ mũting'oe gĩagĩtũmagĩra gĩkatheca, gĩathecaga haha gĩkaumanĩrĩria mwena ũyũ, koguo nĩ ndahĩtũkagĩra mathĩna maingĩ mũno. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo arutire nyamũ icio hau, niĩ ndirĩ ndagĩa na experience ta ĩyo rĩngĩ. Arabu nĩguo bado anyonirie, anjĩrire nĩ arenda nyone ũrĩa ngoragwo ndĩ kingdom-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ndũĩ niĩ, okay niĩ matiarekaga menye thiri ciao ta ũrĩa ngugĩte nyingĩ, nĩ tondũ Monaga ndirĩ reliable. Nĩ ndarotaga ndĩ iria-inĩ na nĩ twagĩthiaga mĩcemanio, no wakoraga maũndũ maingĩ ndĩ kũu no ndiraigua nĩkĩ marauga, kana ndiramona cura, ndĩrona nginya ciongo-inĩ. Rĩu hau nĩho anjĩrire arenda nyone ũrĩa ndĩrakoragwo ndĩ kũu. Rĩu nĩguo ngĩyona ndĩ mũthaka mũno, ndarĩ nginya na crown, arabu ndarĩ na gĩkuo kĩngĩ kĩnene, arabu njuĩrĩ yarĩ nene mũno. Rĩu nĩguo ndonire aruta crown ĩyo thĩinĩ wa kĩongo gĩakwa, akĩhutia njuĩrĩ, njuĩrĩ akĩnjĩra njuĩrĩ yakwa yarĩ covenanted the devil. Rĩu ngĩona nginya ahutia njuĩrĩ ĩyo ĩgĩcoka sawa. Arabu akĩnjĩra we wa programĩtwo, wekĩrĩtwo program ya program ya gũserve ngoma, yani wĩna program ya gũtungata ya ngoma mwenyewe. Ũrĩa ngũgwĩka gũkũ deprogram, ngwĩkĩre program ya rĩu ya matu-inĩ. Rĩu nĩguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ani deprogramire rĩ, maũndũ maya nĩwona maya maũndũ ta ma sexual experience, yes, nĩ njũĩ nĩ ndekaga maũndũ ta macio, no kũririkana yani mbica icio rĩu nĩ tacio ciatuĩkire nginya formatted thĩinĩ wa kĩongo gĩakwa. Arabu rĩu hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra nĩ akũndũmĩra na njĩra nene, no akĩnjĩra angĩkorwo kũrĩ kĩndũ amenete nĩ mwĩtĩo. Akĩnjĩra tondũ atĩ hakinyaga handũ andũ mambia gũtũmĩrwo nĩ Ngai rĩ, makeyona tarĩ maratũmĩra hinya wao, makariganĩrwo nĩ Ngai ũramatũmĩra, makambĩrĩria gwĩtĩĩa. Anjĩrire okorwo kũrĩ kĩndũ amenete nĩ mwĩtĩo. Arabu anjĩrire nĩ aroraga mũno intention ya ũndũ ũrĩa ũreka. Nĩ aroraga we ndahana ta mũndũ, aroraga ngoro thĩinĩ, kĩrĩa nĩkĩ ũreka ũndũ ũcio ũreka. Rĩu arabu akĩnjĩra mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga gũkorwo na ũrehaga maũndũ maingĩ ta ũiru ũguo. Akĩnjĩra menyage ona angĩkorwo tumĩte kanitha different, tũrĩ body of Christ. Koguo ingĩkorwo na mũndũ ũngĩ, Ngai agĩtũmĩra mũndũ ũngĩ na njĩra ĩngĩ ya magegania kũngĩra, ndikananyitwo nĩ ũiru, tondũ ndĩrigwo ngene, tondũ ngĩmenyaga atĩ maya mothe marekĩka nĩ for the benefit of the kingdom of God. Arabu ũndũ ũngĩ anjĩrire nĩ ndikanũmĩrĩre mataito atĩ hanage atĩ kĩrĩa ndĩra concentrate nakĩo atĩ nĩ ma ici taito ta bishop ndũ macio. Anjĩrire icio rĩ, anjĩrire icio nĩ meaningless, atĩ kũrĩa akĩnjĩra kũrĩ andũ aingĩ mena taito icio no matikoragwo na ũthamaki wa matu-inĩ. Koguo kĩrĩa njagĩrĩirwo gũ concentrate nakĩo nĩ ngwatanĩro yakwa nake, ĩyo nĩyo ĩka determine kana nĩ ngathiĩ mũciĩ wa matu-inĩ kana ndigathiĩ. Ũndũ ũngĩ anjĩrire nĩ endete gũikara handũ hatheru, koguo nduĩke ndike involve in unnecessary talks, tondũ ũrĩa ũraria mũno maũndũ matarĩ na njĩra noguo ũrenji defile, na ndendaga gũikara handũ hetukanĩtio. Rĩu ũguo nĩguo ndagĩtuĩkire delivered. Okay. Wow, what a sad sweet story, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno nĩ the saddest part, na nĩyo twambĩrĩirie nayo, no the most important part thĩinĩ wa testimony o yothe ndehaga nĩ the positive side of the testimony, tondũ ta rĩu ingĩrehe mũndũ tũimĩte na kũu, ndingĩkorwo ngĩthomithia andũ na ndingĩkorwo ngĩteithia andũ, no rĩu ngĩrehe mũndũ ũrĩkĩtie kuma, nĩ aracĩa ũrĩa arĩ kuo na ũrĩa ahotete kuma na nĩ ndaigua Ngai nĩ egũkũhũthĩra na njĩra nene, tondũ Ngai nake nĩ arĩ wendo na nĩ arĩ tha. Korwo ndendaga ume na kũu rĩ, ndangĩa demonstrate tha ciake ta ũrĩa a demonstrate tha ciake na kũruta mũriũ. So na nĩ ũndũ wa kũruta mũriũ, tha icio nocio iragũkinyĩra na iretĩkĩra ume na kũu. So we thank God for that. Waikarire mĩaka igana ũtungata-inĩ ũcio? 10 years. 10 good years. 10 years, kuma 20 2010, naona ndĩrakiumire 2020 nĩyo ndatuĩkire. Andũ aya othe mwacemanĩtie nao mbere, ta mwanake ũrĩa ũcio woigire akũ break tondũ ndũra understand what is happening, atũire kũ? Mũrĩ muonana rĩngĩ? Ĩĩ, no atũire. Mũrĩ muona na after kũhonoka? Eh, aca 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 aca. Okay. No nĩ atigirwo ena kĩriga kĩa maũndũ macio. Ndoimire amenyete haswa nĩkĩ kĩrakũgia. Eh, ndamenyire no baadaye nĩ amenyire. Na akĩigua guoya. Agĩtigĩra akĩndiga. Wa, nĩ ũhoro mũritũ tondũ fine, mũndũ akũhete story ta ĩyo na hĩndĩ ĩyo kwanja rĩu nĩguo warĩ thĩinĩ wega. Biũ biũ. Ndangĩetĩkĩrire kũ risk mũtũrĩre wake. Alafu nĩwamenya kũrĩ handũ itanauga ndahetwo nderĩtwo sacrifice mamu wao na brother yake nake ndĩmũingĩrie no harĩa ita itekire maũndũ macio nĩndaregaga mission. In fact ona nĩmanjĩrĩte nĩgetha ndonge rĩ, niĩ gũtirĩ mbeca ngoma aheire, ndaregire mbeca ciao tondũ mbeca icio ciao ciarĩ na condition atĩ no nginya njũrage sister yakwa, na nona ndĩna sister ũmwe tũrĩ erĩ tu, koguo nĩndaregire. Rĩu niĩ ona ũrĩa ingĩenda kwĩra nĩ aciari, aciari matikanakue ngoro ona angĩkorwo mwana waku ahana atĩa, ndũkanakue ngoro tondũ imagine aciari akwa mĩaka ĩyo 10 rĩ, mararĩ ona hope, mararĩ ona hope, mahoyaga ona rĩrĩa tondũ kũrĩ mũndũ okire akĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ ona riganĩirwo riganĩirwo nĩ faith, mũ concentrate na mwana ũyũ wake na sister yake mũnini. Orĩ mathiaga kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, verse ĩrĩa yugĩte atĩ kĩrathimo kĩa Ngai, the blessings of God maketh one rich and addeth no sorrow. Rĩu maugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai ciana nĩ kĩrathimo harĩ weũ, koguo gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩtuĩka atĩ mwana witũ nĩ egũtungatĩra ngoma. O mandikiraga makauga ona gũthiĩ atĩa niĩ nĩ ngatungatĩra Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ aciari akwa marĩ maria ũndũ negative harĩ niĩ, mandikiraga kĩ maũndũ positive. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩeha kana maithori. Rĩu nona nĩ mahoire magĩe niũ, nona rĩu ũguo maugaga matingĩtĩkĩra atĩ mwana wao atungatĩre ngoma. Koguo aciari matigakue ngoro ona mwana waku ahana atĩa, ndũgatuĩke atĩ nĩ ũgũkinya handũ ũmwĩre we wĩ tũhũ. Aca, thiĩ na mbere na kũmũhoera na kũgĩa hope. Arabu nginya kũrĩ hĩndĩ ĩmwe mami makinyĩte handũ makagĩa stress, nginya mami akahana ta aragĩa pressure na dadi akahana ta aragĩa ironda cia nĩ ũndũ waku. Nĩ ũndũ wakwa. Ndeo wonekete nayo nĩ makũririe kũrĩa yathire? Wa mami makĩmenyire, so nĩ mamenyire nĩ nda miscarriage. Ũguo nĩ kũruta warutire? Niĩ ti kũruta ndarutire. No na hĩndĩ ĩno ndakomire, ĩno ndakorire kĩroko njũkĩrĩtio harĩa harĩa mũrango-inĩ, ndiũĩ nĩ atĩa mekire, kũrĩ ũndũ manjĩkire kiuma. Arĩa mamĩkĩrĩte rĩ? No mamĩrutire. So warigagwo you are virgin no wĩna nda. So amĩkĩri nĩo macokire kũmĩruta. No na rĩu hau nĩho ĩyo nĩyo yatuĩkire rĩrĩ covenant yao, nĩ a covenant between me and them. Mwana ũcio ndũĩ nĩ thakame. Kĩu nĩkĩo mabataraga mũno, because nĩ makoragwo me interested mũno na mwana ũcio. Mwana ũcio ũtarĩ mũciare njiguaga kwanja nginya e goro mũno kũrĩa. Alright. Nĩ njũĩ nĩ tũrĩũka twĩke version ya Gĩthweri, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda twĩke version ya Gĩthweri. And I think after gwĩkĩra ĩno nĩ tũgũka o haha twĩke version ya Gĩthweri, nĩgetha mũndũ wothe ũtekũhota kũigua ĩno ya Gĩkũyũ rĩ, tũmekĩre ĩyo ya Gĩthweri na possibly tũmĩke translation, nĩgetha at least mũndũ wothe ũkũhota kũmĩthi. Na mũciari, do you think aciari nĩ mabĩraga rĩrĩa matwara ciana college na matiramabuatĩrĩra? Tondũ nĩ ũrona ta hena meci yekĩkire atĩ korwo nĩ warũmĩrĩirwo, ona gũtuĩka rĩu we nĩ andũ wahoyagĩra. Already warĩ Christian, ona ndũngĩekũirwo nĩ aciari. And you had no mistake. Na aciari gũtirĩ ona mahĩtia mekĩte. Rĩu kĩrĩa aciari mũkoragwo mwĩ very prayerful, na nginya arimũ rĩ, wona kamũndũ ka mũrutwo e funny funny rĩ, enda gũchunguza ũmenye nĩkĩĩ kĩramũthumbũra, tondũ rĩu nĩwona rĩu aya maingĩririo, rĩu ta ũyũ wanyingĩririe nake aingĩririo class 2, nĩwona. Koguo ndũngiuga atĩ ciana citingĩragio, nginya ciana cia primary cingĩragio. Alright. Haya, ũthomaga kanitha ũrĩkũ na hihi no ũtũhe details ciaku, mũndũ ũngĩenda gũkuona, mũndũ ũngĩenda kwaria nawe, kũrĩ andũ me kũu na matirĩ maroima no nĩ mararigwo mangiuma atĩa, you would have an advice maybe after kũheana namba ya thimũ makũhũrĩra. No ũtwĩre kũrĩa ũthomaga kanitha na namba yaku ya thimũ. Mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna thĩna o wothe, maybe nĩ ũraji suspect wĩ kũu, kana especially the youth arĩa me, niĩ ndinauga atĩ ndanyuaga mũno, niĩ ndanyuaga 24 hours, ndarĩ mũrĩu mũno. Niĩ gũtirĩ addiction itakoretwo thĩinĩ wayo. No nĩ after kũingĩrio. Ĩĩ after kũingĩrio, no Ngai nĩwona nĩa nĩandutire. Koguo mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna thĩna rĩ, ũngĩenda deliverance rĩ, ũka Father's House Family Church kũrĩa Ruiru, Ruiru town rĩ, kũrĩ thibitarĩ ĩtagwo Sub County Hospital, opposite a Sub County Hospital rĩ, nĩ twĩkaga deliverance every Sunday afternoon kuma thaa 8, na deliverance nĩ free. Nĩ free biũ. Ũngĩkona mũndũ ũrakũrĩhia gũkũhoera, ũra na magũrũ maku, tondũ ũcio ũcio ti wa ma. Na thaa ici kwĩna Unless mũndũ nĩarenda gũkua sacrifice. Tondũ sacrifice nĩ ĩkoragwo ĩ important mũno, tondũ of course kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũngĩenda kweheranio na ũndũ completely, it is always good to have a sacrifice To raise a- for your own benefit or raise altar njerũ. So no agĩũke harĩa. No ndĩrĩa ndĩrauga nĩ rĩrĩ, arĩa mahe no kũrĩ andũ maheanaga condition No, atĩ nĩgetha that's what I'm saying. ngũhoere, Nĩkĩo ndauga atĩ anga atĩrĩrĩ, kĩ. Ĩyo nĩ personal sacrifice kũringana na ũrĩa ũkũiguithĩka, no ĩno ti atĩ nĩ depending na gĩthomo kĩrĩa gĩkuo, because initially tũgĩthomithio tene rĩ, tũtieragwo ũmũthĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, ndũgathiĩ harĩa hena conditions, we kua sacrifice ĩrĩa ũngĩenda gwĩtigithũkania nayo, not conditions atĩ wĩrwo kana 20,000 kana 10,000. This is a personal sacrifice, we ĩrĩa ũkwenda, ĩrĩa ũkũiguithĩka nĩyo ũrenda gũbunja mathabahu macio nayo. So no tũhe namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0724 0724 395 395 625. 625. Yeah, 625. All right. Thank you so much. Na nĩ ndagĩkena mũno, Faith Karori, nĩ gwĩtĩkĩra kũheana testimony ĩno. Nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno manakorwo maumĩte na kũu na magacenjia, na ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa gĩtuaga magongona macio powerless nĩ hĩndĩ ĩrĩa maruta testimony ta ici, tondũ kũrĩ andũ marendaga kũingĩra, mũndũ nĩ ekũigua guaya, kũrĩ mũndũ wĩkuo nĩ ekuma. We thank God tondũ nĩ ũretĩkĩrire kwĩyumĩria na ũheane rũgano rũrũ, na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno megũthoma nawe. Thank you so much. God bless you. Amen.